Karen Nyamu has reacted to Edday gukorwo akiitania na Samidoh kuria USA. Edday Nderitu nĩarakorirwo introduce as Edith wa Samidoh kuria mwena wa USA during a women's function kuria Edday arakiumbũrĩte ati she was invited na humbly aragitikira the invite, na when asked to introduce herself she introduced herself as Edith wa Samidoh, na nĩ ũndũ of course ũragĩkorirwo ũgĩtuthũra ndereti nene mũno amongst her followers and fans na kũmatiga mena mixed reactions makĩreact to Edday gũkorwo akĩĩtania na Samidoh, ũndũ ũrĩa marakĩmenyerete Karen Nyamu akĩĩtania na Samidoh. Karen nĩwe ũmenyerete gũkorwo akĩĩta Karen wa Samidoh, ona nginya mafans na arũmĩrĩri ake, ona nginya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩakorirwo agĩtambũrwo ta Karen wa Samidoh, na Karen nĩwe ũkoretwo akĩmenyekana ta Karen wa Samidoh, na rĩu kuona Edday onake akĩĩta atĩ Edday wa Samidoh nĩ ũndũ ũrakĩmatigire megegeire mũno, na Karen Nyamu onake ndanatigwo na thutha. She too reacted to Edday gũkorwo akĩĩtania na Samidoh kana gũkorwo introduce as Edith wa Samidoh. Karen akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa o rĩngĩ arakorirwo akĩmũkĩrĩra nĩ gũkorwo atĩ nĩatuthũrire gĩcanjama kũrĩa mwena wa Dubai akĩrũĩrĩra Samidoh, na mũrũmĩrĩri ũyũ aragĩkĩra Karen Nyamu atĩ first give Edday peace before yapping about keeping peace. What do you know about peace if you can take war to Dubai to fight for someone's hubby? Na Karen nĩarakorirwo agĩcokia na njĩra ya gũkĩmũria hehehe someone's hubby yeye anasemaje with a laughing emoji, na mũrũmĩrĩri o ũcio arathiĩ na mbere na gũcokeria Karen Nyamu agĩkĩmwĩra amesema anaitwa Edday wa Samidoh, na Karen oho gũcokia na gũkĩmũria kama mimi. Karen akĩreact to Edday gũkorwo akĩĩtania na Samidoh o ta ũrĩa onake akĩĩtanagia na Samidoh. Karen agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ ũrĩa ũragĩkorirwo akĩmwĩra atĩ she is a husband snatcher, no agĩkĩmwĩra aca gũtirĩ kũndũ Samidoh athiĩte, o ta ũrĩa makĩona Edday nĩ introduced wa Samidoh, koguo they are still together, na she has not snatched Samidoh from Edday, aca they are both Samidoh's wives, erĩ nĩ atumia a Samidoh, na koguo nĩkĩo Edday onake akorwo introduce ta Edday wa Samidoh just like her the way she does it, akĩĩta Karen wa Samidoh, na Karen agĩkomithia ndeto ici atĩ she is snatching Samidoh from Edday na gũkiuga aca erĩ nĩ a Samidoh, onake akĩonania kũgegio na gũkenio gwake nĩ Edday gũkorwo introduce ta wa Samidoh. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.